Arĩmi nĩ megũkorwo magĩteithĩka na ũrĩmi wao angĩkorwo tabarĩra ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ Mabli Njoroge wa Matathia marĩ na mũtumia wake Penina Njoroge ya gwethera arĩmi thoko nja wa bũrũri nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩra. Aya erĩ maumire gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Reke tũigue rũgano rwao. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgereka rũraya. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mwaũra. Penina Njoki Njoroge kuma Wangigĩ marĩ na mũthuri wake Njoroge wa Matathia nĩwe Mabli mathire bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 2002 thutha wa kũhotana green card na makĩhingũra nduka ya kwendia indo cia Kenya nĩyo metaga Mama Mata. Bũrũri ũyũ nĩ mũritũ, ti ũrĩa andũ meciragia. So twakinya nĩ twarorarorire ũrĩa mũndũ angĩka. Niĩ nĩ ndathire na mbere na wĩra ũrĩa ndarutaga Kenya wa Ngigĩ, nĩ ndarĩ na saloon, ngĩũka ngĩthiĩ na mbere na gũthondeka njuĩrĩ. And then in the process nĩguo ndambĩrĩirie kwendia indo ngaranji-inĩ yakwa, indo cia kuma Kenya. Nĩ ndendagia njahĩ, indo ta Blue Band, Royco, ndagũraga kuma kwĩ mũndũ ũngĩ. And then ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ ciana citũ nĩ ciathire ikĩnenehaga na rĩu twahotire gũka tũkĩhingũra nduka ĩno ĩtagwo Mama Mata, na kuma hau nĩguo rĩu twambĩrĩirie kũ import indo citũ kuma Kenya, tũkerehera indo na container. Wĩra ũyũ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ kuona ũrĩ na moritũ maguo ta ũrĩa Njoki Njoroge aratarĩria. Challenges iria tũkoretwo tũkĩgerera kũrehe indo kuma Kenya, wa mbere nĩ labels iria FDA makoragwo makĩenda, tondũ labels ciao cikoragwo ciĩ American standard, koguo labels iria cikoragwo ciĩ Kenya nĩ cia the British system. Koguo twacirehe gũkũ rĩ, FDA matitiĩtĩkagĩra. Koguo rĩ, either ũgabocwo gũte indo ciaku kana ũcokie indo ciaku Kenya, na kũu no gũte mahinda na mbeca. Njoki Njoroge nĩ aratũtarĩria irio cia Kenya iria mendagia nduka-inĩ ya Mama Mata. Twĩna mboga cia mĩthemba tofauti cia kienyeji, nĩ twendagia kunde, nĩ twendagia managu, nĩ twendagia saga, nĩ twendagia mitũ, twendagia mahuti ma ngwacĩ, nĩ twendagia thũkũma, na icio ciothe nĩ mboga nyũmithie. Freezer itũ nĩ ĩkoragwo na cabaci, na nĩ tũkoragwo na samosa, nĩ twendagia mandathi, nĩ twendagia mbembe cia mũtungo, na icio andũ nĩ mahũthagĩra kũruga gĩtheri, nĩ twendagia mũkimo wa marenge, twendagia mũkimo wa minji, na nĩ twendagia gĩtheri kĩa mbembe na mboco. Alafu nĩ tũkoragwo na ngũkũ cia kienyeji, nĩ tũrĩ sausages cia kuma Delaware cia Farmer's Choice, na nĩ tũrĩ marigũ matoke ma kuma Uganda, na nĩ tũrĩ mangĩ fresh twendagia ma kuma Ecuador. Na nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo senene, ciĩtagwo ndahi cia kuma Uganda. Nĩ tũrehaga indo ta mĩtu ya ngano kuma Kenya, nĩ tũrĩ mĩcere ya pishori, nĩ tũrĩ basmati cia kuma Kenya, nĩ tũrĩ mboco cia mĩthemba mĩingĩ, nĩ tũrĩ wairimũ, nĩ tũrĩ nyayo, nĩ tũrĩ yellow, nĩ tũrĩ Keteba flavored tea, nĩ tũrĩ na Kericho Gold, tea bag na loose, twĩna Safari tea bag na loose, twĩna Baraka chai, twĩna Sasini chai, twĩna Asis, twĩna cai mĩthemba mĩingĩ stock-inĩ itũ. Nĩ tũrĩ pilau masala, spices iria ciothe ciendagio nĩ Tropical Heat nĩ tũkoragwo nacio, na nĩ twendagia Royco ya nyama na ya ngũkũ. Nĩ tũrĩ mathabuni ma kuma Kenya, nĩ twendagia Imperial Leather, Sunlight, Lux, Geisha, nĩ tũrĩ nginya Rimis. Kwa ihinda rĩrĩ aya erĩ nĩ mathundũrĩte tabarĩra ya gũteithĩrĩria a Kenya makĩria arĩmi kuma kaunti ya Kiambu gũkorwo makĩendia maciaro mao ma mũgũnda nja wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũgereire maũndũ maingĩ mũno in the process, tondũ nĩ tũtete mbeca nyingĩ, nĩ tũtete indo nyingĩ mũno, na nĩkĩo tũranyitanĩra na andũ aya megwĩtwo Man PPO, tondũ app yao nĩ ĩrateithĩrĩria arĩmi a Kenya kũmenya maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na process ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra Kũrehe indo ciao Amerika, nĩgetha tũtige gũcoka gũteaga indo na gũte mbeca. Wangigĩ nĩ kũraga mboga nyingĩ mũno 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 mũno. Kũringana na andũ aya moĩ gwĩka mathabu rĩ, matwĩraga nĩ 65 igũrũ wa 100 nĩ kũrĩra ciũragĩra. Kũu nĩ kuga ũngĩkorwo wĩna mboga 10, mboga 6 nĩ ciora. Nĩ tũrĩ nduka ĩ haha ya kwendia indo cia kuma Kenya, na nĩ twendetie indo hakuhĩ kĩndũ mĩaka hakuhĩ 15. Twamĩhingũrire 2019. Rĩu tũkĩrehe indo rĩ, gũkagĩa nyigi nyingĩ, gũkagĩa mathĩna mataramenyeka kũrĩa maumĩte, ciathire, ciaikũrũkire, ciambatire. Na rĩmwe ona itũmi icio ona ndũngĩhota kũmenya kana nĩ itũmi cia ma kana nĩ itũmi cia gũtungwo. Koguo rĩ, rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkĩ mabuku marĩa makiugĩte ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gwĩka me haha rĩ, na nĩ twathomithirio nĩ aciari aitũ rĩ, reke tũthome mabuku maya tũrore atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ kĩregaga kũingĩra nĩkĩ? Twamenya kĩregaga kũingĩra nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũingĩre harĩa kanyamũ-inĩ gaka karetwo app ge thimũ-inĩ yaku, ũgathoma maũndũ mothe, no mũno makĩria kĩrĩa gĩothe ũkwĩrwo wũihũrie wũingĩrie, ũkamenya he kĩndũ kĩreherio harĩa kĩngĩkũgiria. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra, ataaramu a ũrĩmi gũkũ Kenya marathomithia arĩmi njĩra njega cia ũrĩmi kanitha-inĩ wa Anglican wa Bishop Kariuki ũrĩa ũrĩ wa Ngigĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Kamau, na specialist yakwa nĩ agriculture, na ngoretwo in the export industry for more than 20 years. Ũmũthĩ twĩ gũkũ tũkĩrugũria project ĩno ĩretwo MAN project ya gũteithia gũ connect arĩmi arĩa a gũkũ Kenya na mũno mũno gũkũ Kiambu na agũri arĩa me mũrĩmo. Rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Kũringana na anyiti itemi thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩratigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mahũthĩra application ya thimũ kwendia magetha mao, maya nĩmo mawega marĩa mekumana nayo. Maũndũ mau mega ingĩheana examples: kũhũthĩra ndawa iria ciĩtĩkĩrĩte, bataraitha iria ciĩtĩkĩrĩte, maĩ marĩa mega, na ũhoro wa kũgetha maĩ ma mbura rĩrĩa ĩraura, nĩgetha nyamũ icio ci produce in a what we call sustainable manner, tũtegũthũkia tĩri na tũtegũthũkia ũhoro wa rĩera. Tũngĩteithia arĩmi aitũ mahote gũtwara indo ciao nja rĩ, wa nĩ makũgũrĩrwo mbeca njega gũkĩra rĩrĩa mangĩtwarire irio ciothe marigiti. And then wa kerĩ rĩ, andũ arĩa me rũraya rĩ, through traceability nĩ magũkorwo makĩmenya irio ici mararĩa ciumĩte Kenya, ciumĩte Kiambu, ciumĩte mĩgũnda kuma hana na hana. Koguo MAN PPO nĩ ĩgũteithia andũ, nĩ tondũ nĩ megwĩkĩra labels iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthondeka cia irio ciake system-inĩ yao. Nĩ megwĩkĩra mũndũ agĩkarehe indo ciake gũkũ no mũhaka korwo na nyamũ ĩtagwo FFR, that is food registration number ya FDA. Namba ĩyo no mũhaka ũkorwo nayo, na nĩ gũteithia andũ ũhoro-inĩ wa shipping. Tũngĩamba tweherie hathara ĩno ya 65%, twambe tweherie ĩyo, already nĩ tũthũkũmĩte ĩyo ĩika. Ona tũngĩaga gwĩka ũndũ ũngĩ, gũtuĩke nĩ twarĩkia ũguo, hau nĩ twamba twateithĩka. Tũngĩcoka tũthiĩ rĩu namba ĩno 2, nĩ twatuĩka nĩ twarehe mboga ici gũkũ US rĩ, na mwaheo mũhũri wa kũrehe gũkũ rĩ, mũhũri ũcio nĩ ũgũgwĩtĩkĩria gũtwara kũrĩa guothe ũkwenda gũtwara, kana nĩ South Africa, kana nĩ Brazil, kana nĩ Russia, kana nĩ Australia, kana nĩ Alaska gũkũ. Kuona tabarĩra ĩno ĩrĩ na ũguni kũrĩ bũrũri na ti arĩmi tu kĩũmbe, nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na thirikari ya matũũra. Kaunti ĩranyitanĩra na project ĩno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũkenete mũno, tondũ as a county rĩ, already nĩ twanjĩtie aggregation centers na industrial parks tũigĩte aside cia wĩra ta ũyũ. Nĩ tũrenda arĩmi aitũ mahote gũkorwo atĩ nĩo mararĩma na irio ciao itirathũka na ihenya. Nĩ tũgũkorwo na cold rooms kũrĩa irio ciao cingĩigwo, na nĩ tũrageria kweheria brokers arĩa mokaga gatagatĩ-inĩ, na nĩkĩo twĩ very excited atĩ nĩ twanjia this journey ya kwanjia ũmũthĩ, tondũ ithuĩ ta andũ a Kiambu tũnyitanĩire na national government twĩ ready kwanjia this journey, na twĩna centers icio. Koguo nĩ tũrenda andũ kuma rũraya, international investors na local investors moke, tondũ twĩna kũrĩa tũigĩte acreages and acreages cia ao kwanjia biacara ciao. Nĩ tũteithĩtio mũno nĩ thirikari. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na KEBS, na nĩ tũkoretwo tũkĩruta na the Ministry of Trade. Nĩo matũhete nginya training ĩno tũraheana. Kanitha wa ACK parish ya Kiahuria nĩkuo mathomo ma arĩmi makoretwo magĩthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũtũgĩirio nĩ mũthikabu wa kanitha ũyũ Michael Nene Njũgũna, na oho akagĩa na rĩtana kũrĩ arĩmi a Kiambu. Tuoye ũndũ ũyũ na njĩra njega tondũ nĩ Ngai ũtũreheire, na twawoya na njĩra njega na tũũni project ĩno na twĩke kũringana na ũrĩa tweretheirwo twĩke, tondũ gũtirĩ kĩega kiumaga hega. No nginya twĩrutanĩrie na no nginya twĩhothe na no nginya tuonanie commitment na nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. Na koguo ngũmũthaitha twĩtĩkĩre kũigua ũrĩa tũrerwo, twĩtĩkĩre kũgeria. Ona ũngĩgeria gũcaria handũ ũkombore mũgũnda, handũ ha kũhanda indo ingĩ, handa nyeni ciaku na indo iria ũngĩenda kũhanda, nĩgetha we ũgerie ũndũ ũyũ. Na wageria rĩa mbere, nĩ njũĩ nĩ ũgũtuĩka agent mwega wa kwĩra andũ acio angĩ atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwega. Ĩyo yuma tabarĩra ya kwĩgereka rũraya, na nĩ twakĩigua matanya marĩa aya erĩ marĩ namo ma gũteithĩrĩria arĩmi kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte. Tũtagwo Wanjirũ wa Mwaura.